we are not related. Thanks, have a blessed day. Tuned in. Tuigwe magatheti ucio ni Joka wa Githongoria. Asante sana. Joka ni atwira we are not related. Good morning. Thank you muno Joka ni gutariria na ni njui Joka ni tugukionana kwanja mahinda ma World Cup. Ndikanende ndarajira timu ira supportaga. Riu ndia tugire World Cup, tugire gatheti ya umuthi Kamau. Ni njui ni kugite kwena maundu meri manene. Guko bururi-ini niguo budget ya bururi ukorwo igithomwo. Na of course mo ni maundu tukurumirira wega tondu makire gatheti-ini. No rukira gekirirwo urito gatheti-ini ya Nation ri ni mbitika ici cia World Cup. Ndakorwo ndakwirorore athaki a meha page no ya mbere. Muthaki cio no ete good iguru ri etagwo Messi ni captain wa timu igwitwo Argentina. Ucio ngimariganitie etagwo Erling Haaland. Uyu tungeba batiri iguru hanini getha oneke wega ri uyu urahura moko ri urahura ruhiri etagwo Jordan Ayew. Fafao ni Abedi Pele koguo ni wa kuria bururi-ini wa Ghana. Fafao ari muthaki wi ngumo muno. Abedi Pele matho uyu Jordan Ayew ri ni thaka kuria Ngeretha ri maciritwo mari andu atatu Brahima Ayew, Dede Ayew no uyu Jordan Ayew. So he come from a very footballing family. Ucio wi rugongo rwake ri etagwo Lamine Yamal. Ucio wi hau no athaki ni maramuona ekorwo agitongoria bururi wa Spain na ni muthaki munini muno kimiaka. Haya uyu nake wikirite t-shirt yandikitwo namba 2 ri etagwo Hakimi ekorwo agitongoria bururi wake wa Morocco. Ucio mariganitie nake etagwo Mo Salah egutongoria the Pharaohs. The Pharaohs ni kuria Misri. The Lions of Teranga men ucio wina t-shirt ya green etagwo Sadio Mane. Ucio uyu wina t-shirt yekiritwo red ri agorira hitetagwo Yohane Wissa ni wa bururi wa DRC Congo. Hau rugongo ni mundu gitwo Harikeni batoto ba Mungu na DRC na athaki gai ndirathie kuita pushover ono yatumire Cameroon na Nigeria matigathie. Haya hau rugongo hena mundu gitwo Harikeni. Harikeni na kenwo gutongoria timu yake ya bururi wa Ngeretha tago the Three Lions. O timu ni riri twareria by the etagwo. Haya hau rugongo hena muthaki wito andu ngine mamwe muno ta Cristiano Ronaldo. Yaraguthire miaka 40 na kaingi andu maritayaga na miaka 40 ni umwe wathakira marathaka World Cup yo ya mwisho nake hau thiri ni mwanake ingimita mwanake tondu na miaka 34 ni mwanake ni akura kurite etagwo Neymar Junior Santos ni wa Brazil. Haya riku ratwika atiriri mupira uyu niguo wa mbere ugukorwo na timu nyingi muno. Mabũrũri 48 nimo megukorwo magithaka. Africa tutumite timu 10. Hihi no ucimenya ci Africa? Ona aica hena ithano already. Hena Ghana, Morocco, Misri, mundu gwitwo Senegal na mundu gwitwo DRC Congo. Yucoke wongerere icio ingi. Kwina timu ta Morocco, kwina Tunisia, kwina mundu gwitwo Ivory Coast, kwina mundu gwitwo Cape Verde. Na South Africa. Timu uguguthaka mibira igana rimwe ria ina. Tondu ni timu 48 na kwa ritaria mbere tuterigite kuona ri ni gukona timu na round of 32. Koguo twanjiriria timu 48 ri. Timu 48 ri. Timu 16 ciambe ithie. Ciarikia guthaka mibira o timu yothe guthaka mibira 3. Timu 3 ciambe cinuke. Timu 16 ciambe cinuke. Citigare timu 32. Timu 32 ni round of 32 na igakorwo knockout yo nayo. Mubira ucio wothe guthaka ko hinda ria thiku 39 na guthakirwo kundu 16. America, Mexico na Canada neo maharirie ka mibira no guthakirwo mabũrũri macio. Tene timu irathaka mibira 7 nigetha ihote World Cup ri guthaka 8 tondu ni kwagĩa na round njeru ya round of 32. Koguo mundu kuhota World Cup no nginya ahote mufira kuma wa kana nginya wa muico. Wa mbere no uhoto wa mbere kana wa kere kana wa gatatu na bado ushinde World Cup. Tona urikane ta Spain nigetha shida World Cup ya 2010 ri ni yahotetwo game ya mbere ni Switzerland na ikihota wege yothe. America ri ni rehete githina tondu ni rarega kuhe andu amwe marua kana visa ya guthia kuria US ne tukuona ta referee umwe uimetwo biu referee wa kuma bururi wa Somalia ugiretio biu guthi guthakithia mupira. Kuratuka kirindi kiria gikwirorera mupira uyu rita ria mbere gikogi andu aingi muno ekuona live ara mekoigira iharo maratanya ni gukona 7.1 people million. Tigiti wena goro tariu tigiti urakiuma 7,000 cia Kenya nginya ngiri no rewe na gorofio ni 7,700. Budget ino ne onene muno. FIFA nikio kiama kia mubira wa maguru thini wa thi mahariirie tondu mubira uyu kuhariria FIFA ikuhuthira ciringi bilioni
$813 nĩ mbeca iria ikuhuthika kuheana bado will contribute tondu menye FIFA ikago gweta na timu ciothe irathaka World Cup nginya irabu iria ciciao taruko Harambee Stars ikuo Kenya ri na ikona athaki a irabu cia guku bururi-ini irathaka World Cup athaki marathakira World National Team at the World Cup ri he mbeca mekuheo riu timu iria ina athaki aingi muno ali etaruti to Manchester City, United, Arsenal icio Barcelona na Real Madrid oria timu ina athaki aingi akuma kuo irathaka marathaka World Cup no gwekuheo mbeca nyingi haya kuratu kariera riti ukori riega mibira amwe yahota guthakwa kwina rugari muingi muno ona kuri corona water breaks nyingi muno Kamau no he kaundu mararehe takana gakorwo ga Super Bowl ni nyamu ya mubira wa American football at half time ri gwakorwo na entertainment Samido wa kou ri akathaka rwimbo arigithia rwimbo wega hindi ya half time no twambetore maundu mamwe ma World Cup maria megukorwo magithii na mbere page 2 na page 3 World Cup togora kigwa ikwambiriria muthenya wa muthi hwaini umuthi utuku thaa 4 cia utuku game ya mbere gukorwo igatagati ka Mexico me mucii kwao kiharo gitagwo Azteca Stadium makethaka na timu igwitwo Bafana the Boys Bafana the Boys ni ukamenya ni ukurigwo ni yako timu ya bururi wa South Africa bururi wa Nelson Mandela ithio tutire twakinya World Cup acha titwa World Cup niki miakio yothe karati katiriri kwena maundu maingi muno mekorwo magithii na mbere na uhoro ucio wa America ri ni ratuma World Cup ino igagae ni tondu wa mawatho mamwe ikirite Kamau atana andu maraheo tigiti tu wa bitika cia World Cup na matigireka mundu ikare ku aike karange thiku cigana na acoke matirenda ni mubira wathirwo kauma ugatheca nja ni kwina riri kwina haro ya America na Iran na America nyitanire na Israeli koguo ngocia nikio mararituhia mithiire kuu haya andu aria mendaga gwika betting na bookmakers maraiga atiriri timu ya Faranja itongoretio ni Kylian Mbappe na Spain itongoretio kama mwana kauda kuonia karetwo Lamine Yamal nio maretwo co-favorites for the tournament nio maroneka ta mangishinda mubira uyu however defending champions Argentina mena Messi along with Hurricanes England diameka England yagire kwirwo ni favorite hau na ucoke uigue and record 5-time winners Brazil are expected to mount strong challenges while Germany also remain a dangerous outsider kwaguo ri mupira uyu ni France Spain Argentina England na Germany no wacoka watikatire Portugal ri ina mundu gwitwo Cristiano Ronaldo akiritaya ri undu mwe na Norway ina Haaland ri kurero no makorwo mariarito haya timu ya Morocco no alikani yakinyire semi final hindo yengi ya Africa yo yari ya mbere gukinya semi final ile sina kinya quarter final na mbere ni Senegal na Cameroon na Ghana no ino Morocco ni rarugire gikiro kigene rakinya semi final gukoria atiriri Morocco who reached the semi final may still retain their momentum alongside several other ambitions dreaming of glory with such compelling storyline this could prove to be one of the most exciting World Cup yet tugeterera tuthie page 4 turore budget oro cio ni mwega page 4 budget itatwirero igatia budget kuratuika atiriri Ruto ri ni arageri guthondeka budget kana budget ni thondeketwo undu igukorwo ihana ta sukari kuri aikia akura tathoma headline dikero ria thoma the president ya guku digusha na shokete irathomwo atari kuo Finland riu mega infrastructure projects such as roads and the SGR will receive generous funding in the president's 4.8 trillion budget before the 2027 election. Yani budget ino ri ni awa miako. No ria thondeketwo irathondekwo ni getha riri mwananchi one na maitho wira ria urarutwo. Taru no na ndo ya barabara. Maitereirwo mbeca nyingi muno. Kumbe thirikari ina guoya. Waki. Wakuongerea tax. Niretigira. Ni ndiraigua atiriri in which the government has promised is modest in new taxes to preempt public anger. Nigetha mutikara kare muingi mutikaroke fara. In fact ona ndona hatota koyo relief ya riri andora marehego mushara musho wa mweri pay as you earn ni kurorwo pay as you earn njorogeri heto thendi aya gucokerio riu riri na barabara ri nicio president arongoreirie muno turorete githurano ino ni budget ya hindi ya githurano ni turakirorerie na SGR ni gutwarwo ginya kure Western Kenya na reri ngoro ni ira kwate goko gwitu ni irariokio goko gikoyo-ini reri cia tene Nairobi na Coast ni irariokio igwe kaciare ngoro
twari tukuru haya hena barabara ino irako ya Rironi Mau Summit Rironi Mai Mahiũ Naivasha ona utuika irako mubango uretwo PPP Public Private Partnership na nĩ ikirio kindu irenda barabara ino igwira ko na PPP tarure no China uire no igwa kabinito China ui arenda atia na tigwa nĩ gwaka barabara nĩ gwaka haria Tharaka Nithi making it a major milestone for President Ruto's administration, which has repeatedly promised residents. Nido wa thirikari ikoretwo mbere ikoretwo ikira residents ni magakirwo fareriko haria Tharaka Nithi ona daraca ya Nithi guku Mount Kenya ri mau to irathi na mbere hena barabara ikoretwo ikigia andu muno na kama barabara no riria gako ni tugathie na kugucera iriko barabara ya Rumuruti guthie na Nyuki iraheirwo andu maretwo WAK Construction, while H Young and Company has begun works on the Thika Magumu Road. Nona igwe tuiho Magumu regwa kwa Magumu ni hena barabara iretwo ya Thika Magumu Road ire raheirwo 3.4 billion na kambuni ire kumiaka ri ni H Young ni raheirwo ni agothi na mbere ni kumiaka haya hena barabara ngira ko riri ya riri Kamau taigwe ya Githunguri Aprat Roiro iturite inegeneirwo no yakinyire tari magomano igikana ta yatiganirio ne kurikio tondu neto mundu wa Reto Shengri na ne mune 4 billion arikio gutwakira barabara ya Aprat Githunguri Roiro ugioka ukinya Roiro ko ejaramuwe Roiro ni kuma Githunguri sawa iko igibara kinene kiaga no yakinya Githunguri kiamba gutiganirio icoke kinya haria gutonya na kuria matuguta tote hala county pride gutonya hau dio heritori ndikaheta guthakwa hau kuma gucoka guthinginya na kamba na kuguo ni yambire gutiganirio thirikari ni rongereire mbeca nyingi muno cia gwaka manyumba makiria ma ciringi bilioni 300 thini wa budget na ndino na barabara ya riri kwaramia Kiambu Road ndigamiona ni wamiona ni ndirona handu Kiambu Road no tokori no ndonire Githimo ethimetwo maita mirongo ndukanone bara Githimo cia ni gwakwo kana korwo ni igwakwo tura ethima gwata bara ino ya kuma Roysambu guthie Kamete kona ri uto andu ndurumeni makona cio maturaga bara icio mathimaga ati wira ukarutwo ni ngetekia ndona bara ni yanji gwakwo wona kwanjia kwenjwo ndona uguo ni enjwo ni yanji kiria hindo niguo otherwise ni tuhenagio muno no taru ino ya guthi kwa Magumu ni ndona ni irakwo ni ndonire ni iretega tondu ni njaga tondu ndigeragira ya gatundu hawa jako ya ngere ya Mananathi ona ino ya Limuru ya guthi Rironi ndiri handu ngiona Mananathi ndire coka gatundu karuga mahali farigito karuga mahali hawa jako ya ngere ya Mananathi na farigito hau ndoya Mananathi ngainuka ngainuka weekend kugeithia andu ni tuthie page 6 nao andu amung'ethaniro ri kana batoni ya mung'ethaniro ri matongoretio ni Stephen Kalonzo Musyoka aflankitwo mwena wa right ni mundu gwetwo ni Riggy G haya mwena wa motho fio ni Justin Biden Muturi no mundu wa thutha wake fio ni Fred Okengo Matiang'i ndio niletwo form Fred Okengo Matiang'i form haya na niwe okay kenere kenyinira kanu ndakuri rikaraga tuliandikia ki amohoro tutiagire kuya mwena no ni wega riri no he haria guthikiriria ria marekata marauga no he ngorori haya ni kwena kindu marathomire kindu mareta the people's budget ni kugatirira budget ira mareciria niyo muingi ugikorwo kienda kana kao niyo me thirikari-ini ri kana niyo me wathani-ini ri niguo mangiraigire na maramenyihanyihirie na kindu ta 499 billion nigetha muingi uguneke korwo thirikari no ina atongoria yari mbeca nyingi muno mangianeana macukuru Wanyita thukuru ne kugetererwo mabilioni magana tondu maraiga atiriri kuringana nao ri thirikari ono mongerere ihoro rire rikoragwo gwa capitation kana kwa mathukuru na 28.4 billion undu cio ngi ni kuria thibitari korwo nio mena thirikari thibitari njoroge ndungigathene ka wathie ni kungaheo mbeca imwe nyingi muno tondu maraiga atiriri ona gucenjia kwa NS chief guthie shari has created confusion kuma NHIF guthie shari ati what has it done has created confusion among patients and providers yani twatukanirwo ithuothe ni maundu mau masha magacoka makaiga atiriri kundu kingi mangika ri ni makeheria housing levy ona Gachagua ni aratiriri tutikagura nyumba icio tondu moya na mikendio mutikagure
ciakĩtwo kwa thirikari moya thirikari nĩ nyũmba icio mwambe mũtigane nacio pio nĩguo Rigathĩ wa Gachagua aratwĩra. Haya tũthiĩ page 7. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ heke twatigie hanini sawa. Okay. No tene. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ korwo nĩo nĩ mangĩiga kĩgĩna kĩingĩ mũno gĩa kwarahũra mawĩra kana gũthondeka mawĩra nĩ tondũ wanake na airĩtu aya aitũ. Ciana ici tũrathomithia cione gwa gũthũkũma. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ ũgiaga mũno atongoria a mũng'ethanĩro anake aya na airĩtu aya rĩ maga na wĩra rĩ makona ha gũthũkũma. Na ũhoro wĩgiĩ kũregana na VAT cirongererwo magoti marauga thirikari yao ndĩgakorwo ya maũndũ ma mũthemba ũcio. Ndĩ page 7 ĩrĩa ũkwendaga rĩu. Page 7 rĩ thukuru nĩ ithigomire we cikinyira thukuru 204 iria igomete ikihingwo riu ciothe ndikura tikatiriri tondu ispreadite guothe na riu menye riri na riu menye undu ni ku interrupt riri kana ni uguthukania mubango wa tamu ino ya keri na undu riu gutuma ningo kugena concerns about the long term that may be contributing to learner fatigue. Icon learner fatigue kama uri kama thomete meriga na kuona macokire thukuru. Riu mweri na mweri ungi ni marathie half term yani mweri we tandatu ni meguthie half term but anyway tukikwenda kumatwira no kora tikatiriri undu uru ni ucoke tumete thirikari aje kwiyuria atiriri niki kurathie na thukuru iria nyingi igomete ni boarding. Haya how kadori taigua kora tikatiriri. Yes, he noted that less than 2% of the country's secondary school are affected, meaning 98% remain stable. Thukuru magana mere no gukona thukuru gedo ngiri komisia secondary no iria cigomete ni 2% but nona nikio kironeka tari kio kindu kirakira ndu munene koguo thukuru ici keno irathomwe igori ndirarigo githomo no kirathi na mbere haya riu ri mundu wetagwo Bitoku ri agitwa mucamanio agitwa mucamanio ni Professor Kindiki magigithie na minister wake wa githomo gwitwo Julius Ogamba kure Harambee House Annex magithi kwari uhoro wa migomo eno atekomenya atiri makiuma njara ekora muthamia ayai agithamio na agithamio ri waziri wake ona ndaro ati PS wake ni akwamirio no kumbe mundu gwitwo Bitoku ri tene akoragwo kura kwa immigration akiruto kwa immigration agitwara kwa inaga gathagatha karia ga passport no akaririkana no akaririkana kago he ohoro ndirathikiriria muno akiruto kwa immigration agitwara kwa githomo Jogo House immigration makonyayo house na wa githomo mako Jogo House na ti handu haraihu ni handu hakuhaniririe muno uyu agititika mbuto yake Bitok akimaruta immigration akithiuka na mbuto iri arutaga nayo wira kura kwa immigration ri agiuka na mbuto yo goko gwa githomo mbuto eterikaga na etaiguaga mbuto etare bugwero ni okire na gwa githomo reke manjie kuhahithia aria makora education officials aria makora ku they never gelled with those they found at Jogo House. Makora mundu kuma kure thio ni thio tuoka ni tani edutwo rucine utoro uge waku thie na mbuto yakwa uge hahithia andu aria othe uthira cartels thie hahithie uge aria ndakora mundu uyu niwe weria no watu weruta ni mitugo yake nierega kwira atiri ni Kimani wa Icũng'wa mũmbunge wa Gĩkũyũ na no mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. I dare say to you that Mr. Ogamba you have the most clueless PS in the Ministry of Education. Ati we mundu toy ginya wira. He only sits in Nairobi and has no idea what is happening on the ground. Imagine mũtongoria wa rĩngĩ nierega kwira Ogamba atireke ngwire mundu ucio mukoragwo nake hau ndari undu uyo natia ni clueless ni mundu taramenya ginya nikiandikirwo wira ndanyitanagia ndari undu uyo. Governor wa county wa Singishu Jonathan B no ratumurire ndeto arugo uyu ri no siasa tararuta wira nikyo kugomirwo nikyo thukuru guthukanire aita riu atiriri igwe no ne gukoretwo na tension gatagati ka Minister Ogamba na PS Bitoku he handu mataraiguanaga ona mariri atire kama na kumbe mundu ni athaga giti kia governor wa Singishu uyo Bitoku ni ni athaga giti kuria wa Singishu akihotwo ni B koti moja Jonathan B riu gwicirio no ameragiria giti giki matano wendaga no wajira niwe weria na mbuto yake ni kuremwo ni kuruta wira riu ko aratwario ni kwe kuhota
ona kishara njuri kiuria kiega muno ungithamio haha ni ndwa taru ngithamio rucini ni kuremwo ni guperform ri kimuri ni kuo guhota watwara kimuri ku atwarwo ni kuo kuhota tondu gukora rutirwo ni kuremwo ri ku atwarwo ni kuo kwanja kurana kuno demand. If you did not perform at rucini, how will you then be able to perform? Ongeremwo ni guthoma matemo ri matha ithatu ni mo kuhota. Very good question. Kita page 8 rara tiri Kamau ati thirikari ndiraigite ati ni kurako session cia Ebola guku bururi-ini na to imwe tu ya Nanyuki cigoko 23 ngathiti irori atiriri ici inge 22 ri cigwakwo ku mutitwire cieha ona kuratika ministry ya ugima wa mwiri nditariirie kana ndiheanite uhoro ya kuria session ici inge ciothe cire koguo ni jaketi yari. That is the question. Where are the isolation units? Where are the reagents? Are the counties actually prepared? Acha we tutinathoma rugano ru wega tathoma uria rorio tathoma ni ndirathoma. The health ministry has not provided details about Ebola quarantine facilities it is said are being put up to boost preparedness. Mehariria tondu ni mararehire Ebola Kenya ri ni maramirehire guria Laikipia maigite atiri matiraka imwe tu baraka ingi 23 ciothe 23 koguo ri ici itirako ni undu cia kurehe andu a America ici ni cia riri twarwario ni America ri kuria tugutwarwo. Let us assume you are right. Twarwario ri tondu murimu ni urarehirwo guku ri riu twarwario na murimu wa kureherwo ri kuria tugutwarwo. Riu kuroria atiriri tondu maigite matiraka imwe tu maraka ci 23 ri ngathiti iroria atiriri ici ingi 22 ri ni turakiona eno na eno emwe rako ni kinu akurehe murimu rauga and I get what you okay. I share your sentiments. No ndroria atiriri ni tukigana ni ya kwena na troni ni rako kuria Laikipia itigwo ici ingiri ciere toni igwa kwori ciha ati tongerwara ri murimu uyu ri kuria tugatwarwo. You see, that's a question. Ito murimu no rakirehirwo. Mekuratika ministry ya ugima mwiri ndira tutariria atiriri ici inge 22 ona nigo kiuri ona ngira kire kirorio hau rugongo ri kirorio kia. Where are the other 22? Questions mount over missing Ebola units. Yes. Ciiko. The page 16. No ni thina wa kwirehere? Wa kwireherera. Karatathi namba 16. Na unaona mu America ginya ni araima na visa ya andũ arĩa mataiguanaga nao. Ithu turarehe ginya andũ mena murimu. I think tukoragwo twiriri Kamau. I think we are very ithui Kenya ri ni turi utana mukiru. Nyoka fiwa Easter no akwira uria bururi waikarire. I think we are too accommodating. Mundu tari na utara working the interest of our nation ri. Ona twagire kwamba kumurituhiria muturire wa kuingira ku. Ona tamani turi. Uyu ndungira kiregirwo kwina twambe tuthi kuria Muranga coka tuthie Bungoma kuria Muranga page 16 page 16 bloggers matirona toro kuratika bloggers mahithirio na maragirwo mwoku omwe kuratwika intelligence committee ya county ya Muranga nira ikarire thi na irauga kuna crackdown kuna muungururio wa andu aria metagwo bloggers ndio na giko tukumeta atia ni andikia kuria nenda-ini tondu ni marandika ndeto ikurakaria atongoria amwe kuria Muranga riu njoroge andu mahahithirio ona marakaira senator nyuto ni marakaira. It often begins with a post ukandikaga post sharp criticism of government, a viral video alleging corruption or a hashtag questioning authority. Ti county government ti county rama kate county rama gagia county dina thina thirikari ya county ni thirikari nene iraha hithia bloggers kuria Muranga tari waingi ota marandika maundu wandika one term wandika kiugo one term ni ukugirwo haya weka kindu kire wandika message cia youth mobilization ndungikoma kwanyu tokurachi katrire tari kurachi katrire tabetu igwe wahura borithi ni undu wa corruption ndungirara mucie tarihe mundu retwo Mixon wa Ruwe na none aranda kurugama kurito ka mahuha jetekeria nyambe kurekeri itumire iratuma mahahithio njoroge. Yes twakiuga no ucoke ndikureketie please ndikureketie okay niu no njokerire marahahithio moiga one term makahahithio mandika ndumiriri cia gucokaniriria yuthi makahahithio moiga borithi kwina ungumania makahahithio maria cia wici wa migunda na makahahithio maria cia
njohi gananie kana njohi no njoru haya riu thie na mbere hau ukwendaga haya riu ndaiga atiriri warui ni umwe wa aria mandikite na mundu aretirwo borithi ugetwo borithi ukerwo atiriri tariria haha atiriri ukamba ugetirwo Samon ta Othamanji ugetirwo borithi warega guthii ukanjia gukinyirwo taru waru yaragura de guthii ndangehũthĩra tigiti wake guthii kwandika kiria statement tondu kuu ne ta kuthira mbeca ciake guthii kunyitwo Joseph Munyoro ituka niwe mubunge wa Kigumo but yes ndani ritwarira hanana imandikite tu Joseph Munyoro arauga atiriri ndu ni kuri twina wiyathi wa kwiyaria Njoroge na ndure mugirie kuga one term kana two term niki kiratuma taru ni tuonaga bloggers a thirikari makiruma andu a opposition no matihahithagio etigwo government bloggers are everywhere online trolling opposition leaders yet nothing is done but critics are being summoned eto ne tuonaga kwa andu marumaga atongoria mung'ethaniro ri o matiuragio no aya nati kurumana ne ciuria maroria ri makahahithio kugirwo taru he mundu ona Manoa Gacuca ni ngumumenya u ni waziri wa kindu gigwitwo mbeu njithi kuria mana Murang'a Manoa wa Gacuca roiga atia ati crackdown ino yako haitana na ndore mararia maundu moru ma thirikari kana ti maundu moru maratetia thirikari na makaregana na maundu ma thirikari moru ri ni maginya nimo ni marakwe taru kuratika he mwana ke wiriga gukua witwa Dennis Mwangi na ni orphan na kuire athutha kunyitwo migwate late 2024 na gicoka kuoneka moshari January 31st na bloggers ege mako yuthi ni andu anini ni andu ethe riu kuria Murang'a ri maroni oruo ne thirikari no rure no mundu gwitwo former deputy commissioner Gitonga Murungi previously warned against what he termed as peddling and founded claims on security matters. Previously, we will not allow people to wake up and start spreading falsehoods. Some individuals were summoned to police stations to explain their statements. The former deputy commissioner Raiga Oguo. Netothie Bungoma. Hau mwana-inĩ kuria brothers inya irohirwo o mundu miaka 20 ni tondu wa kuraga mundu mahaka-ine na oragwo nundu wa nguku. 4 brothers get 20 years in jail each for killing neighbor of a chicken. Kurati katriri mundu they allegedly claimed they had worked for him before attacking him with wooden sticks. Tondu witness gwitwo Moses Kisa no orerire igoti atiriri athiri agikora anake ya nyina omwe makihura mundu ethe akiuraga thakame. The brothers anake cia nyina omwe maretwo John Kwayu Malala, Peter Mukhwana Malala, Michael Ncheri Malala na Ayub Odhiambo Malala. Mahenirie 40-year-old sugarcane cutter Frederick Sifuna Sifuna Juma Sifuna Malala Frederick Sifuna Juma makemuhenereria otuko wanyita tondu maigaga atiriri makaje ko mamuhenereria athikwa otuko ri makianjia kugereria ati moici na nio mamwita maigaga atiriri. He testified that the attackers said the man had stolen food and a chicken. Ayete irio kwao na kaiya nguku. Akigeria kumatara uyu Moses Kisa ageraga kumwira ati mutitige kumuhura mutitige no ni ario nyina omwe ni brothers mamuhurire agikwa mutumia wa mutiga iria aretwa Agnes Naliaka arauga hakoretwo na ngucanio ya muhaka kogo muthuri wake ndoragirwo ati hatike ndoiyete aca ni muhaka watumire oragwo muhaka wa mugunda mundu agatiga guku thi turikie na page 30 nĩ handu ngakora andu makirwa nĩ ũndũ wa muhaka ndamoria thina wi hari maguthwo miaka 20 tanjira brothers inya muguthitwo miaka 20 inyuothe thiini mekuoho kugutha mundu wakora mundu akihurwo we withiire ndamoria murorania ki muhaka ri ona ti handu hangigethwo mboco mukebe na hindi yo itura ngima no mburira uguo ona gukwe muhiano ona andu makirwira muhaka muhaka niho handitwo wega na hagaitwo thumu uko ngikohire thangari nona ha muhaka-ini haria mugayanite niho harimitwo wega biu nona gukunge mundu ndarimite o haria hena muhaka o ne tu mukirwira muhaka ucogothi ona gonge akirima ri aragucia tiri kuria kirehaga gwake na thangari akareke coke na kuria ino ni no ndigire mundu nitamena ni ndigirwa bara cia ndigire futi inya ni ona ni ngotigire 4 feet wenda gucika nacio ria gwika nacio hawe takire he kugirio ugethe kirio kugethaga ona tange kigirio tonge no ni ona tange kihanda mbembera-ini uguo ati ugetha mugorogoro
ongereyo gotire kindu ngegetha hau bandu matea mahinda maingi na kindu kinene ndio ka pati kauga gaka ka muhaka no gatume utenginya kire gothe urari nakio andu ingi matea mugunda munene magikinyira kamunyururu gacororua kau tia mugata na kuria kari gatuma itura riture andu mamenaine mundu ndangeririo uri ungi ni muhaka na ndio nginya mugunda ni wa kuheo ti kwegurira ndona tatwarikie tondu na kujete thipe jithate acha ndakora ni cia mathako ni ugutuhete mingi tugucirora bado irio ngatheti-ini ri yes ningi yonera-ini I stand guided tucokere na ngatheti ya The Standard. Oh yes brother. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa ha Excellency Governor Susan Kihika ni ongerere ihinda rĩa wiva ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩu eherera fine na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũũrenjeki uthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. That girls trip you keep talking about. Yeah, this is it. 3 nights in Diani from 37,000 Kenyan shillings via SGR. And low season is actually the best time to go. Walking barefoot, taking photos, laughing, those small moments that just happen. Spend the day how you want. By the pool, at the beach, just enjoying the space and each other. It's not even about doing too much. It's the kind of memories you carry with you. Let's make it out of the group chat this time. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ekagufuli dia kamwe gukumakio muthi. Kunogora mwiri uguo ni kumwe kwa maundu maria matumaga uhoro wigie ugima mwega wa mwiri wa mundu ukinyanire. Angikorwo ni ukorwo wi na ugima wa mwiri mai ni kindu kia bata muno thini wa mwiri tugakuonia to tukite gym nigetha ukinyanire thini wa ugima mwega waku wa mwiri. Kathakame ka uona gakirutwo kanini gakorwo gakuite information nyingi muno ya mundu magego mainainaga muno ni gukorwo marwarite kini hormone ta icio cia mĩĩrĩ nĩ digestagwo nĩ maguta. Ni ukwenda wambe ucarie alternatives. Alternative ni ki kile urarĩa iria na macio mothe tukurehagira thini wa tabarĩra itu oro haha ũguo thini wa session ya Inoro TV. Kamau netwa cokereria na riri ni wega kugwetaga tundu tumwe tuonaga tugikwo na kaingi twekagwo ni andu aria membere itu ta aciari aria mena hau kabere ukora amura nginya handu haetwo gaciraga kugerera ri taru tige he handu mungiringa murimo he bara nene he handu andu mangegerera haku makuhehie gacira rekere mahituke ai ni njiguaga uru muno ugiritie andu magere haku nginya ukaiga icuba andu mathecangwo na misumari kwa andu nginya menjaga tiri magekira micari na karubao nigetha wakinya hau ri uthecwo nae warekererio gacira kau tiga gukuaga bagi nginya mutumia mukuru ugakahura mbembe ciene tiga ndugetha ndugakigirio gacira ni tondu ati ni undu wa wici twaheo gacira reke tukahuthire na gitio nawe tiga kugiria andu magerere hau thino tu reke tuteithanie tondu andu maoka guteithia makagera gacira kau riri ukoiga mbu thino ti tutigutura riria twi thino ri reke tuteithanie toguo Njoroge woiga na tucayanagire tuiguanire tha ya utinda mutengeretie kaundu gothe gwa cifu tini muhaka na gukua maundu mari to gutura no de gutura kaundu kanini gwa chifu no ginyagia na thina ko icagi-ini tondu ni hiukaga uguo rimwe ugakora tundu turathumbura andu ri ni tundu peti tundu rona twa wana kwaja kindu ta muhaka ni kimwe muhaka mucio no matiaranagiria nundu wa muhaka ndikona muri andu muraigua no na haro tondu mburi yo ni rariria gakiria arafu ri kaundu gaka kunyitaga thigi ngimwirorere neighbors makiuragana ri they are your neighbors kungigia thina kwanyu mundu ngiguteithia nicio muriganitio ti muru wanyu kuria wina guku kayore ona ungikona brother we America ndagiguteithia yes angigoka ucio muhaka-ine niwe mundu wanyu niwe waku
niki andu moranagia by the way kata tondu tungetuo rimu na gucogothana arafu ri gutitikande to cia tene waruga githeri ire makeroro gaita kwene ni makeroro ni manuga uru igukuania maundu ma tene maundu ma miaka ta 30 40 minutes maundu mwakoria aciari anyu mekaga na nyu mukimoerera ati tata uyu na tata uyu matihotanaga maundu meho ni ngiuga ni nonsense. In fact kama wagota kigo gia bata muno ndi muhakatigana guo ngeri kwaraniria by the kindu kira kingi muteithia by the uragithi mathiko kundu wakora nimba matingiuka nyumuraima kura ihumo gaguteithia family no andu ya mariganite ndungimona nginya ko macuthiriria me kuria ngiri-ini niki kirathi na mbere kuria kaja kandu kaku ya thege nge iguru kanduraga mahutini uguo na tondu ni rugiriro rwa license mundu arageria gutigithukania tumahuti guo nigetha acuri na ungikinyira niki moranirie family icio hatire ni ngukwate kurekia kwene ni muhaka. Anyway, katutigana icio no reke tugathomaga ona ithuĩ no tukageria kwira nawe waheo neighborhood no nginya o play part yaku naguo kota ithu ndugwa heo gacira ri ndiro heo gacira ogere haitu uringe agora ringa haitu ri ona akora ikorofia tigana nari ona akora bebe tigakuwe kigwa tiga gukohorothie na kio ekure ndo aganunga nekuithagia tubagi tuthigareti no twina sponsor da imona nuthu ati thina budget ya muthe igithomwo kuratuka ya muingi na ya John Mbadi ya muingi na opposition nayo ya thirikari na John Mbadi opposition marauga atiriri na ndio niki opposition ya kiro Kalonzo Musyoka kari were ukiria no araririe muthenya wa ira no rukire kira kiroragio ri ni kororagio by the kadwa ni karoragio kai Kalonzo ri we wambatirio atuika tariwe ndona ni ndona hau ndona tariwe riu ri kwa Musyoka ratwirire atiriri budget yao ni ya 4.3 trillion ya thirikari ni ya 4.8 koguo hena unyihu wa bilioni 500 budget ya mung'ethaniro na ya thirikari na nitugwa maundu mamwe ma maria mangika o mangikorwo ni o me thirikari ni ri kindu ta house levy no nginya mangieheria no nginya mangirora nginya becirira ne uno gwa SHA no nginya mangirora nginya maundu maria mareko megi uhoro wa infrastructure na becirira heno kwi wathani kana ruhonge rwa wathani tuge ruhonge rwa wathani rwa presidency tiguo makeheria housing levy macoke mendia nyumba ici thirikari yakite na cikendio bei iria ikuo yes makaiga atiri budget yao ri igukorwo ya 4.3 igikorwo niyo marekaga budget mangiathondeka budget ya 4.3 trillion na ya thirikari ni 4.8 na tukarwo atiriri kimwe mangika ni kunyihanyihia uitangi wa mbeca na gwikwo maundu mamwe matari ma bata ma nginya sector ya ugitiri ireto non essential security overhead na vanity infrastructure and cancelled contracts. Okirora budget ya mwaka muthiru neno ri thirikari ni rogereira na kindu ciringi billion 125 cikuma ku cikuma magoti tondu thirikari yonaga mbeca cikuma magoti-ini ati handu hange thirikari ndethukumaga kundu kungi no ruwa maraiga atire mangiuga ni kungania mbeca magugania magoti kana maruni maraiga manginengerwo thirikari no monganie mbeca nyingi ukira thirikari iria yonganagia no cio cigikorwo taru ni horo wa media nyumba icio waiga cia bei ya raithi maciendia na maciendia na thogora uria wikuo wa thoko ango nyumba iraima milioni 4 media milioni 4 ti endia tete ni affordable haya macoke maiga atire ma simplify rental income taxation andu mena nyumba nene na manyumba manene na mabroti manene na matire hagira igoti ri ona marihire igoti koguo na mung'ethaniro mangiwa no igoti no riri rihagwo ugukiruta ku bia na thirikari wanjira ni thirikari atira andu thia guthukuma taguo maraiga atiriri maraiga mangiwa bia na riri simplified rental income taxation targeting large scale property ru ningi itongani ni kuigwa ningi cia guthwo nona thina agahe ukirora njuritie muthenya ungi he kaundu tungika tuiguanire ithuothe na ga save everyone never na hinya kaundu kale kale kagwo itha ni thirikari kana mung'ethaniro he mundu kuigwa hinyirire kana he mundu kuigwa aga tatindikwo muno utire undu tugeka tuigwe na ire ithuothe macio ni maheni na ndukaneterere tota ciara ici ciaku citakiganaine utire undu kaiguithanirio ati ithuothe ni twetekira undu no rikoragwo na ukirutwa mahitia tanu nona haya ino ya physical deficit ri maraiga atiri tondu thirikari ni gukona ihoro ria kuringana na budget iria marenda ri kana marendekithia ri of course no gukwaga mbeca cia kuihuria budget iyo tondu tigithukumwo na igoti haya ru aya mung'ethaniro makaiga atiri korwo niyo ri mangiekira mbeca iri gukombo guku bururi itigakire bilioni 500 nigetha mahekanya ahuri biacara fegi imakombithie no thirikari irauga ni kuya makiria ma tirilioni imwe 90% ya mbeca icio ri cikuoyo kuma kuri andu riu budget iragithomwo muthenya wa muthenya aberuga mepeji tu kama wa beora kare makiria ni ndikurakara ringi njoroge ngatigire kurakara
Kurachi katire no rikana hede kwirega kure hospitali wa kumana nja guku bururi-ini. That sugar could be harmful. Kire kengira aka. Kago ine cio ningi. Ne sukari ningi woka muru. Nini nako. No, tudukurachi katire. Questions have emerged on the safety of thousands of tons of imported raw sugar after MPs flagged missing information on its manufacture, expiry and traceability. Kure sukari wo umete niko. Tondu wajiria atiri kwima meri matura na guku iria-ini marerete uguo mena indo ona itio ikure ciaimire no mundu agacoka akagatiriga shortage guku Kenya kana kwa bururi uri angi nigetha ugirwo ha hau no ri tondu bururi one wekire atiri nyoka bine ugire riu kira kindu ri kirehagwo Kenya kindu gia kwira na kou gikarehwo Kenya gia buthira na kou gikarehwo Kenya riu ne mwarehero cukari moru Mubunge ogwetwo Beatrice Adagala one mubunge andu marwara na kou makarehwo Kenya mubunge ogwetwo Beatrice Adagala raiga atiriri there is something being concealed here heke undu urahithwo if the importer brought it in bulk and then repackaged it why couldn't those details be transferred tod agikorwo murehi cukari urahire wi muingi aroka kwanji guthimira guku ri uhoro ucio urahithwo niki ukarege cukari kiingi ugoka guthima gakiro 50 10 bururi uni wa tekeriria maundu mothe moru andu marwara Kongo mararehwo Kenya cukari wa buthira ruraya urahagwo Kenya gikona kiana kugiothe kireitererwo guku Kenya tuthie page 3 kama una urikane rubetago lunch time ra mundu gwetwo riri etagwo Gabriel Omolo Kamaure kumbe nona andu angi mariaga chapati na madodo kumbe roho yao iko kwa kuku ni na ng'ombe baya tigithomo muthiri akenya ni macokete miaka ya na thutha ya ukorwo maraikara na kindu gitagwo shoestring budget kwiyo haruriginda kana kwinyitia muthiori niguo gwitagwo na gikuyu jerogere kengure kaundu ni wona luxury foods iria ciragwo cia thungu-ini meat cia shomba chicken and fish are reserved for mid-month and end-month. Andu aingi mararia nguku hindi ya warubaji niguo itienda warubaji kana mwisho wa mweri ndo niguo kanyama kararumu karoneka haya mucere na cabaci ri turiaga Christmas na Easter tucokete kuria twari rwimbo rutene rwainitwo tene no ni rwa make sense rwimbo rwendirio makiria ma copies magana mana na kuratika atiriri today the song remains one of the biggest Kenyan classic on Android temuno rwa Gabriel Omolo chai turaunywa utariria na gaciko karia karia guikirio na kigutha na cukari turaikiria ko na turaikia na kigutha karikirio kuraihu gacukari ndio maragura gacukari karia getagwo tiga kaithi tiga gakuota kaithi getagwo kagwa ndiro ndaigua gukirwa atiriri na kire kagwa kaiwikirire iria meru kana ngongu ni kuraihu kuma haria yani na njira nguhiri muturire wina goro muturire ti mwega andu marituheirwo andu mena thina muno maundu mamwe takatene riu ri ona ugukiona mundu raji ti andu ingi mariaga ndaigua ati raji mundu arakumirira ihituke none mundu ugathie haha hetagwo atia haha Jivanji kana haha hage hetagwo atia Uhuru Park thaa mugwanja ugakoma thaa 8 ugacoka wira no andu ndoni andu mariaga matunda haha kiria ndoni hehega haha no na hospitali no Nairobi Nairobi hospital he matunda mega muno hega muno hau nya ndiraigua taingi tongeruga mauge onegerwo tunini matunda macio good handu hatheru muno na tumatunda turapako kaundu kega in fact andu ni mamenyete uhoro wa tu biashara kana biashara icio nini na kunu na ndakona na kehwa-ini ni maroimira na kahua kwendia kahua kwendia matumbe ma gutherukia no kona mundu ucio no na ciringi yake there is a tyranny of small money. Njogo karanga. No tundo tuto nini? Ukira witume don't stay at home. Haya hau ka ndori. Family ya mutumia ure wirika gucinwo na acid ri etagwo wa ndetoi. Riu ni mekuhihia na magie na ihumuka thutha wa igoti kugiria kithina kiria no rikana hende athite guthikwo family gukira githagatha gwa gicokio mochari no ndio amrikana wa ndetore wacinirwo haya riu ri jaji ogwetwo Harrison Mwangire authorized ni kugatia Kamau ni arathanire the release of Wandeto's body to her mother ni aria thanire na aria uga mwiri wa Wandeto uneyo mami wao Sarah Njeri riu ni aguthikwo kwao Kirinya muthuru wake no urenda gathikwo gwake kana mundu re magekiro riu no igoti rigiria atiriri mwiri unengerwo nyina mwiri tu athikwo ku
kwa nyina kuringana according to the court kuringana igoti no dowry had been paid gutiri kindu mundu yararihite kwa muiretu ti kuriha kuracia gutwara tuge gutwara ndari atwarona todo aki requirement kurika kathufu wa muoyo aki requirement in establishing a customary marriage under the circumstances outlined in the court nigatho thigoti-ini aikoro mundu ari atwara kanyamu kwanyu no guke undu ugirio gugathikwo kwa muthuri ucio wandeto gutuikaga aci aikeirio mwaki tondu ni acorete tattoo ya president William Ruto. Haya tuthiete tuthie nginya riri tondu ni ndona Wakatutu is here page 9 Bethi Wakatutu wa Overstone ya guku page 9 ni hode kwandwa muno ni kamera ici citu page 9 ri Aruna akiutetia Rigathi wa Gachagua ri maroiga atiriri Njoroge Rigathi wa Gachagua githe ndaraugire auma Kakamega rucio a weekend ino ri eguthie Nyeri gwake kuria wa Munyoro ndanathie wa Munyoro toro athie gwibanga na mutige kuhura ruhinyu murahura ruhi atiru Gachagua thiko 45 ndakoro siasa ini agicoka thiko 45 ciathirwo guo agicoka agoka aruguritio as the presidential candidate na ndakwira atiriri andu aria moi siasa maraiga atiriri egucoka stronger ena hinya muingi ena mayo na muthuri oni ari mayo Thursday ndari gwake mathata maya itiguo mwari guko mukimuramura na Wangari na ni ndari mucio kwa Rigathi na muthuri oni ari mayo rekegura na ni arona haraihu arunake marauga atiriri thikiriria aria mamukuhiriirie tomwe wao ni Peter Mbae ni ngumunene wa kuria Kabathi no arenda kurugama seneta na Ikuru arauga the retreat is designed to build momentum for Gachagua athie kwa jiaditi formal declaration as the party's presidential candidate na agicoka makamutua ni orarugama gitiro kia president na kema kia DCP umenye ne ukorwa akiaria na rumiriri yake akiaria na kiria nigetha kuhurana na narrative irareho ni state operatives Waigua state operatives ri maraiga ati andora marahura Gachagua maraiga ati maroka na turugano to ati inyu andu akiri mari mucokie Ruto nigetha arikie project kuna andu maroka makiuga woi mumucokie nigetha githie mutiona ni aranjirio na ni mutiona ni arekona no we ungihota kurikia riu turugano tu ni tukuhuranwo na tuo na undu ucio ungi ni ati Rigathi wa Gachagua ri athi go prepare strong non-negotiable demands athie gwibanga na agicoka ri athi metha-ini agathie gucira ni negotiation ni metha-ini by the way reke ngwire negotiation ti guthi kwineana ni guthi kuoya kiria urathi kuoya na ngoria mwecimu Maina wa Kamanda onake guko negotiation igwikwa atia ciuria ciegi negotiation icio angikorwo ti woka kuwa tigiti wa opposition ri nigetha a support ucio ngiri hena maundu maretwo non-negotiable demands na gatheti ni ratira atiriri mwiroreri we wendete history ratira atiriri Gachagua has come back politically recharged in his previous two retreats ahana riri bogodi hiye hidire anathie oywa ni amba kwehitha hanini ri acoka na oruru arumagia okana kiboi riu ri senator wa kuria Nyandarua gwito John Methuri ni ukoretwe haha Rigathi muno ri Metho arauga atiriri mundu wina kura milioni 5 ri ndangituika deputy wa mundu wa kura milioni 1 kunda njahiko au nego kunda mai mwirori tajira wanyita ndeto yate John Metho ni senator wakwa na niwe designate secretary general wake na KDC arauga atiriri ndina kura milioni 5 ri na ni Gachagua a person with 5 million votes mundu wina kura milioni 5 ri cannot deputize one with 3 million votes ndangituika munini wa mundu wina kura milioni 3 it will be an insult nitakumuruma kumunyiruria that's an insult ngurehere kura milioni 5 na we na igire ta mwirori atiriri wewe na igire nie ngurehera 5 no urahuthira ucio ni methuroria na turenda gukondera go simplify kiuria kiuria atiriri Kamau uyu ni mundu wi haha mwathi negotiation ndi matigathi negotiation ya gucaria no gutuika flag bearer ni ndoka na kura milioni 5 wewe okana ki na igire yonge okana ki nemwe yonge 300 hana he unge bado na unge oka ithire ndari ithire ni kuganda okata aikitie moko we ndari kindu oka ithire no ni arenda nayo tigiti uyu mugena ngerau mugena ura wina andu ingi ama namna gani tamuyori mwirori Njoroge wa Githĩnji rũĩ runene ri ruitagira kanini kana kanini niko gaitagira runene kiuria kiega na Metho he undu ndetikania nake 100%
Gachagua is the engine of the United Opposition. yeah. Gachagua angehera opposition hatiri. Yeah. Tareke tuone thikũ ici 45 athiĩ wa Munyoro rĩ. Aya angĩmekwa mage. Akatwa terere tuone. Thikũ ici 45. Ĩrĩa ũngĩenda gũthiĩ siasa. Tuone thikũ ici 45 aya angĩ opposition rĩ nĩ mekũhota. Mena mayo, mena mandasho, mena hinya ta ũrĩa Rigathi wa Gachagua korwo naguo. Kĩũria nĩ rĩrĩ. Naigua ũrĩa gwatuĩka. No ũhũthĩrwo nĩ andũ marehere kura. Wewe wĩna kura nyingĩ ũthiĩ ũkahe arĩa matarĩ. Aya. No ti twaiga nĩ mũndũ gwĩtwo ũũ. John Imetho Senator. By the way mũtikege mĩario mũtikege nĩ twauga ithuĩ twathoma ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte. Katũrĩkie na page 14 kaũndũ ndona kĩega mũno. Okay, page 14. Page 14 kaũndũ kandĩkĩtwo wega mũno nĩ engineer Daniel Ng'ang'a, managing director. Wa maĩ. Wa kũrĩa Murang'a Water and Sanitation Company. Nimeona yeye. And governing council member International Water Association. Na mũthuri nĩ mũthuri twagĩrĩire gwĩta. Ũyũ nĩ mũthuri. Mũndũ gwĩtwo Jakes. Etwa Jakes, no Jakes wa Muasco Jakes witie u jamaa. Etwa Daniel Ng'ang'ai. Arauga atia? Engineer Ng'ang'a rĩ niwe MD wa Murang'a Water and Sanitation Company. Arauga thĩna ũmwe ũkoragwo thĩinĩ wa andũ gũkinyĩrwo nĩ maĩ rĩ nĩ wagi wa project. Lack of projects, but the shortage of affordable, timely, friendly funding need to make them happen. Kũngĩkorwo na project nyingĩ cia maĩ, especially kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa icagi-inĩ na kũrĩa gũkoragwo na low income communities, no tũkorwo twĩ mbere mũno na tũgĩe faida nyingĩ mũno, social benefits. Rĩu akauga atĩrĩ nĩgetha kũgĩe na projects nyingĩ cia maĩ rĩ nĩguo gũbatara kĩndũ kĩretwo public private partnership, PPP. Nĩ irabatarania mũno tondũ ona nĩcio ihũthĩkĩte thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ, andũ angĩ magakinyĩrwo nĩ maĩ na njĩra hũthũ, kana maĩ na ũhũthũ na bei njega. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa arĩ New York mũthuri ũyũ gwĩtwo Daniel Ng'ang'a rĩ nĩ aronire kũrĩa bũrũri-inĩ wa America mũciĩ wa New York rĩ ũrĩa makinyũkĩtie makinya manene ma gũtigĩrĩra andũ nĩ magĩa na maĩ, makathondeka demu, magathondeka master infrastructure miundo msingi mĩnene mũno ya gũtigĩrĩra atĩ mũndũ othe nĩ agĩa maĩ. Akona atĩrĩrĩ ithuĩ no tũhote gwĩka maũndũ ta macio gũkũ Africa na makĩria Kenya. Tarĩu arauga gũkũ Kenya, Kenya should now take bold steps toward innovative financial tools such as green bonds, climate resilience funds, crowdfunding, revolving funds, and long-term PPP contracts. Yes, to attract long-term capital for water infrastructure. Tondu Kamau guti kindu kigithina ta maĩ na njigua bara ĩrĩa nene ĩgokuona gũkũ thutha nĩ ya maĩ. Na reke tuge atĩrĩrĩ njigua makiona gĩthũngũ water is life. Na thĩinĩ wa constitution ya Kenya wĩna right ya gũkinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra gwaku mũciĩ. No rĩu nĩ ũndũ mathĩna tondũ maĩ megoro infrastructure icio project icio no igua ta demo kaigua rakona mabilioni ma mbeca. No kũngĩgĩa na njĩra ingĩ njerũ cia kĩrĩu cia gwetha mbeca nĩguo engineer Ng'ang'a aroiga rĩ thĩna ũcio no hũra. No nyitanĩri ũcio wa andũ kĩũmbe kambuni na thirikari nĩyo PPP na agacoka akaongerera kiugo kĩngĩ ndona atĩrĩrĩ maĩ Kamau me bata ũũ atĩrĩrĩ maĩ matheru ma kũnyua. Kumbe arafu rĩ tarĩu maũndũ infrastructure imwe ciarĩtwo rĩ nĩ irathiĩ kĩhĩtũkagwo nĩ mahinda tondũ tarĩu mĩberethi ĩrĩa yarĩ ya tene ya cuma rĩ nĩ irathiĩ ĩkĩeheragio nĩngĩ nĩ irabatara gũcenjio. Ngwĩciria tũgĩka atĩrĩrĩ tũgwetha engineer Daniel Ng'ang'a MD wa Murang'a Water and Sanitation Company oke rĩu atarĩrie maũndũ maya we mwenyewe. That's a very good thing. Na Gĩkũyũ. That one I second 100%. Nĩwageithio mũndũ wĩtwo Bismarck kũrĩa Thĩka. Ndageithĩka mũno Bismarck. Bismarck geithĩka mũno nĩtũranĩtwo. Bismarck ekaga atĩa Thĩka? Bismarck nĩ nĩ mũhũri wa biacara. Endagia kĩ? Ajira nĩ wa marori. Endagia marori. Nĩ wa transport logistics. Logistics. Ingĩmũna rori no amĩonere wĩra. Ndiũĩ ndikanone wĩra. Haya wacoka wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Timo wa Esther. Timo ndageithĩka brother yake no arathiĩ na mbere na kũigua wega no aragĩthiĩ na mbere na mũndũ angĩhota tondũ andũ aingĩ nĩ moĩ ũhoro wa Kamau wa Esther rĩ nĩ agĩire na gathĩna ka mwĩrĩ na ũngĩhota rĩmwe ona wamũikĩria kanyamũ rĩ nĩ ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa athiaga thibitarĩ. Kamau wa Esther. Nĩũkũhe namba ciake. Nĩũkũhe namba yake ũmũikĩrie kanyamũ. Mũikĩria kĩndũ. Asante. Reke
Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ũkathika Institute of Business Studies, ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, ũtongorie ũthundũri-inĩ wa ũrigitani na ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Healthcare, na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future.